twina mĩario no iragĩthiĩ na mbere na rĩu nĩ twacenjia no tuge tũticenjetie mũno raini ĩrĩa tũkwaragĩrĩria nĩ raini ya ũrĩa ũkoretwo kũhana thĩinĩ wa kiumia tabarĩra ithegũmĩra maũndũ citoka mawanya gũthiĩ na nĩndacererwo nĩ athuri erĩ nĩ tũgwetha arĩ ndaigua makiuga gender balance tũgwetha gender balance weekend ĩno ĩngĩtũreka no tũmĩone harĩ andũ makiũĩ maũndũ megiĩ ũteti mũno makĩria na nĩ a mũhĩrĩga wa Sarah no kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩrie tunyite ageni akwa ũgeni na ũrĩa twĩnake ti mũgeni mũno makĩria mwena wakwa wa ũrĩa etagwo Samuel Njenga kĩraga tũkobia tũingĩ no mũthenya wa mũthenya ndĩrenda kũbia hutĩirie Saturday na gakĩngenia mũno makĩria kegiĩ maũndũ megiĩ kũigĩrĩra maũndũ megiĩ ũteti metha-inĩ na njĩra cierĩ ũkamona na mĩena yerĩ nĩgetha ũkamenya harĩa ũyũ ũngĩrũgamĩra no mwena ũngĩ twĩna mũthuri mũgeni mũno makĩria kũgwa Iko TV na ngũcia nĩ rita rĩa mbere gũcera gwetagwo Martin Njogu umĩte mwena wa Thika nĩ kũrĩa Thika Town mauga nĩ Thika Township gwĩciria nĩ ward ĩyo ya Thika Township no mũndũ tũkiuga nĩ mbeũ ĩno ya gatagatĩ iretha ũtongoria kũrĩa mwena wa Thika na anga nĩwe tũkwambĩrĩria nake Njenga njĩtĩkĩrĩtwo na korwo no mũthuri nĩ agĩthiangĩte twĩna gũtongoria na harĩa rĩngĩ rĩrĩa Museveni akiuga atĩ ona twenda waini mũno ya mũthuri ũcio wa kũrĩa Uganda beto tirire ya benyita makĩria ndĩrĩra nyita nĩ ndwĩku tũkwambĩrĩria mwena wĩ Martin nĩgetha kĩmũnyite ũgeni gũkũ gwa Iko TV na agĩtwĩre kũrĩa uma kwana atĩ nĩ thengio mũno nĩ kũhe kanya gaka ndinatiga kũrĩa ndauma kwĩna ũru no ngĩenda gũcokeria andũ othe na atwĩroreri ngatho gũkũnyitanĩra na ithuĩ nginya Enema na ngwĩciria thauti ĩyo nĩ ũkũmĩongerera hanini ya Uganda tĩri harĩ ũguo ha gũkomerera no bwana Njenga ngũnyite ũgeni na ngwĩciria kwambĩrĩria nawe ngĩcoka he Martin ũngĩkũnyitaga ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ president nĩ eririe mwambĩrĩrio wa kiumia na akĩonekana nĩ ta president ũrarĩria rũrĩrĩ na ĩmwe kwa ĩmwe na rũthiomi rũrĩa o mũndũ wothe wĩ rũrĩrĩ mũkũrũ mũnini na nginya karĩa kanini biũ angĩigua aramera rũciũ rwitũ ta mũgĩkũyũ rwaya kwagaga nĩ agenda cia siasa cia 2022 president nĩ arahingũka ngoro na akonekana nĩ mũndũ wĩtira cia ndathiũ gatagatĩ harĩa macemanio ma njĩra aragĩire gũthaitha rũrĩrĩ atĩ rũciũ rwitũ na rũtirĩ siasa itogwa cia 2022 rwĩ haha nyitĩte mbegwa mũtũ nyambe ngeithie mwĩroreri wa Iko TV kũrĩa guothe ũrĩ thank you tondũ na ngine makoretwo makĩnjarĩria tũgakena tondũ tũrateithania meciria toguo maigua njĩtagwo Samuel Njenga ndĩ mũtongoria thĩinĩ wa Kiambu County na mostly na ngĩka maũndũ ma analysis political analysis nĩ ndũgamagĩra rũhonge rwa thayũ tondũ gũtarĩ na thayũ gũtirĩ development ona nginya cia icio tũrerwo ona icio tũrerwo tingĩkorwo gũtwana na mabũrũri marĩa maingĩraga thĩinĩ wa conflict na thĩinĩ wa haro rĩu siasa nĩ iremaga development ona maũndũ makaritoha na koguo ũndũ ũmwe twĩkagĩrĩra mũno nĩ kuga gũtangĩgĩa na thayũ gũtingĩgĩa na maendeleo kwa maũndũ macio mothe tũrenda mekwo kana atongoria arĩa maretha iturwata Martin na arĩa angĩ cioneki ciao itingĩkinyanĩra gũtarĩ na environment ya thayũ rĩu njokie mĩario wa gweta ũhoro wa mĩario president na mĩthikĩrĩirie kuma kĩambĩrĩria nginya harĩa arĩkĩrĩirie na njuge nĩ ndaiguire president ena meciria ma gwĩciria gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ ona agĩciragia bũrũri mũgima na tondũ hĩndĩ ĩyo aririe akĩarĩria ithuĩ tũiguaga rũthiomi rũrũ rĩ nĩ arĩ na mũcayo tondũ hĩndĩ ĩrĩa oire wathani nĩ aheanire agenda ciake kana kĩoneki gĩake na akiuga rĩu nĩ mahinda makwa tondũ tamu yakwa ya mũico ĩno rĩ nĩ kwenda kũhingia maũndũ maya nĩgetha mũkahota kũmũrĩka na mũnyinyi wakwa ũrĩa twĩ nake na thirikari yakwa tũkĩrĩkia mĩaka itũ rĩ mũkona kana nĩ twahingia cioneki citũ no gatagatĩ-inĩ atanarĩkĩrĩria rĩ nĩ kũgĩte na changamoto ya mbere yokire nĩ ũndũ wa ngeithi ciake tondũ nĩ macapotire na nĩ makĩaga gũsupport no ciugo ciakwa cia mbere korwo no makĩũrĩa ndagweta rĩ gũtarĩ na thayũ gũtingĩgĩa na development koguo mũgathe president agĩthiĩ kũgeithania na Raila the former president former prime minister amũgeithagia nĩgetha kũgĩa na environment ya kũrutĩka wĩra tondũ korwo no ũririkane andũ aya nĩ andũ a gũtũra bara andũ a gũtinda makĩhũrwo na tear gas
niĩ njũkire taũni nĩgetha thiĩ biacara ngahingũre nduka rĩ ndingĩhota kũhingũra tondũ andũ nĩ makomire bara na nĩ mahiga maraikia. Koguo president na ũgĩ ũrĩa Ngai amũhete rĩ akĩona no arehire thayũ nĩgetha kũgĩa na environment. Rĩu gũkĩanjia kũgĩa na thĩna tondũ nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthrive kana nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ tũgĩthoma maũndũ megiĩ conflict rĩ tuga nĩ kũrĩ andũ matheremaga thĩinĩ ya kwĩna haro. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtikagĩe na thayũ tondũ gatagatĩ-inĩ kau nĩ monaga mĩeke ya gwĩka maũndũ. Angĩ nĩ ũndũ wa corruption, angĩ nĩ ũndũ wa tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrarũa rĩ he mũndũ wonaga kwa kũiya na akona gũtirĩ mũndũ ũramũtindĩrĩra na ndarona. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ mĩario ya president yarĩ kuga atĩrĩrĩ reke tũtige gwĩka siasa ihinda rĩrĩ. Na ũngĩrora ũrĩa mambanĩrĩirie wega na mũnini wake rĩ nĩ oigĩte na nĩ tuonete no nĩ agakinya handũ one tarĩ we aka support tondũ nĩ maruta wĩra me hamwe. No rĩu nake rĩ ngwĩciria nĩ endire mũno na yenda mũno rĩ so akĩona tarenda mũno na akĩanjia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo guoya tondũ nĩ ona ta Raila oka na tarenda kũmũtunya opportunity yake. So that conflict rĩ nĩ ĩtũmĩte rũrĩrĩ rũrũ rũgayũkane na rwarege kwaria na rwario rũmwe na hĩndĩ ĩrĩa andũ amwe maga kwaria na rwario rũmwe ona kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga andũ acio matinaremaga. So that is a challenge ĩrĩa ĩragia president tondũ arageria kũhoreria andũ reke tũtige gwĩka siasa. 2022 ĩna mĩeri 17 kana mĩeri 14 tũtigĩtie mĩeri ĩyo no tũhote gwĩka maũndũ no twake barabara no tũhote gwethera andũ aitũ ethĩ mawĩra nĩgetha tũgĩkinya harĩa twĩra nĩ atĩrĩrĩ haha nĩho tũrĩ. Mũndũ ũrĩa tũgũthura rĩ nake nĩ atũre kĩoneki egũtwarithia kuma tũthiĩ kinya. Mati kũrerwo atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrautuga maĩ na rũgongo na ithuĩ twĩ mwena wa kĩenda tũrenda tũteithĩke ta rũrĩrĩ tũtirateithĩka. Ndirauga nĩwe no kũrerwo atĩ inyuĩ na kĩama gĩkĩ rĩu mũraingĩrire kĩretwo United Democratic Alliance UDA mũrautuga na rũgongo na ithuĩ no tũranyua tũtigũkinywo marĩa mena gĩko na rĩngĩ ũrĩa ũramarehe arenda moke memega nginyagia harĩa kĩenda. Kũringana na mĩbango ka kũringana na any political party in Kenya gũtirĩ gwakorwo kwĩna thĩna wa gũform kĩama na kĩama kĩa UDA gĩtifometwo gĩa kũhũra president kana gĩa kũhũra agenda ya president kĩna agenda yakĩo koguo ti ya kũhũra kĩoneki gĩa president at all no nĩ kĩa yani nĩ gĩa gũgatũmĩrwo hĩndĩ ĩngĩ. Thaa ici kwĩna thirikari ĩrathana ya Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake nĩkĩo kĩrathana na no nginya mahingie agenda yao kũringana na ũrĩa merire Wanjikũ mĩaka ĩyo 10. Rĩu na ithuĩ tũtigagĩũka hĩndĩ ĩyo gwagĩkinya UDA tũkiuge na ithuĩ agenda itũ mĩaka 10 nayo ĩgakorwo ĩrĩ. Na mũrakĩoneka mũico vibrant o tene. He maũndũ mũratwĩra mũgeka no thaa ici he mũndũ aiguire mũria mũrĩ o thirikari-inĩ na mũratwĩra nĩ mũgeka. How comes maũndũ maya matingĩkĩka thaa ici? Kwĩragwo kũrĩa tene ti gũkoroka. Na kũringana na mĩbango ya kĩama kĩa Jubilee ĩnayo na budget kũringana na ũrĩa mareka budget ciao cia mwaka o mwaka nĩ cia kũhingia agenda ciao cia mĩaka o mwaka o mwaka kana mwaka o mwaka. Koguo kwanĩrĩra kwa andũ a UDA kana kwanĩrĩra gwa Takataka gũtiratũma president na kĩama gĩake kĩrute wĩra at all. Gũtirĩ handũ kĩroka kũita. Mati nĩ arenda kuga atĩ mĩgambo ĩrĩa yaciũrwo nĩ ngĩgamba atĩa ndingĩgirio tahe maĩ wathiĩ rũĩ no ũguma na maĩ na umaga rĩ ĩguo nĩguo ndaragĩrĩria kũrĩa tene rĩ ngengũre rĩ nĩ gũthũkagia tondũ rĩrĩ mũndũ aririe na ũgĩ akiuga atĩrĩrĩ nyama ĩrĩa wĩitaga mũndũ ti ĩrĩa ĩkanua nĩ ĩrĩa ĩthani na rĩu aya mena nyama kanua na mandũ ha kũmeria rĩ rĩu nĩ manjĩtie ningĩ kuona ĩngĩ na me Jubilee tondũ arĩa maratongoria kĩama kĩu rĩ me Jubilee na matirĩkĩtie agenda ya Jubilee kaĩ matangĩamba mamerie nyama ĩyo menayo kanua mambe moiga atĩrĩrĩ Jubilee rĩ twĩna agenda na nĩ twa achieve maũndũ maya na maya.
arĩkĩrĩria makoiga atĩrĩrĩ, tondũ agenda ya Jubilee nĩ yathira-rĩ, rĩu nĩtũkwenda gũcenjia uniform, ningĩ twĩkĩre uniform ya UDA. No ndũngĩkĩra uniform igĩrĩ ona ũkarigagwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũ-Jubilee kana nĩ mũ-UDA, ndaramenyekana eha, nĩ agenda ĩrĩkũ propagate, tondũ Jubilee yatwĩrire hurubaro, Jubilee yatwĩrire barabara, igĩtwĩrĩra mĩgithi, igĩtwĩrĩra mathibitarĩ, igĩtwĩrĩra iganda, igĩtwĩrĩra maũndũ ma gũteithia Wanjikũ. No UDA nĩ mararehe hurubaro, UDA-rĩ mararehe hurubaro. Koguo-rĩ agenda ici nĩ ikũrĩana, tondũ hurubaro nĩ njega, no tio agenda ya Jubilee. Koguo-rĩ matinegwo nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, matingione marasupport president na kĩoneki gĩake ti kĩa hurubaro, tondũ nĩ arĩcire wega mũno na akiuga. And let me tell you, ayona hurubaro tondũ nani nĩ ndĩ na nĩ hũthagĩra. No let me tell you, tũngĩonia andũ aitũ ũhoro wa hurubaro, it's a good thing, no handũ hayo, no tio paramount, tio yo. Tondũ let me tell you, though Martin mũthenya wa mũthenya no akwĩre hihi hĩndĩ ya mũico we mwenyewe kana ni kũhũthĩra hurubaro, ona okorwo ndĩ nayo gwakwa ndirĩga kũmĩhũthĩra, he mũndũ ũrĩa ũmĩhũthagĩra. Martin na ngari, ũrĩa ũngĩ na ndege nĩwakĩona nginya ũrĩa kũrerwo. No rĩrĩ mũndũ ũcio wa hurubaro tũtirenda kũmũte, no tũrenda kuga atĩ reke tũ develop, tũgĩe na industry, tũgĩe na andũ aitũ mathome, matuĩke ma engineer, meke maũndũ marĩa mangĩ, tũtige kũmonia, tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩrire kĩrĩa mũndũ onaga nĩkĩo atuĩkaga, kĩrĩa mũndũ onaga nĩkĩo gĩtuĩkaga we. Koguo nĩ tũngĩonia anake aitũ na airĩtu aitũ atĩ ona wathoma ũkaenda gũthiĩ hurubaro-inĩ, ona wathiĩ university tũrakwĩrĩra hurubaro. I think it is very wrong. Martin, ira kĩroko ndĩrokĩrĩte thaa kenda na nuthu ndĩarĩ ha Gĩthũrai ya 45 na ndĩrarũgamia ngari hau, ndarũgamia ngari mwanake ũmwe aroka anjũria ũkwenda gũteithia atĩa, amwĩra aca. No nona roundabout ya Gĩthũrai parking ĩraihũrĩtio hurubaro na mĩgogoteni, na ndĩrera mwanake wĩ hũtwaye nake etagwo Kĩnyanjui wa Mũrico, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ĩnona tondũ mũtindaga mũkiuga ũhoro wa hurubaro, tara hurubaro ici ciothe citwaragĩra ciana cia mũndũ mũtu hwainĩ, na nĩ cirũkagĩria mũtumia wa mũndũ thũkũma hwainĩ na mũtu. Ici ciothe ũrona haha cipakĩtwo haha, na woka thaa ingĩ ũngĩthiĩ thaa ici ndũngĩcikora, no ta thiĩ thaa icio cia thaa kenda thaa 10 cia ũtukũ, tondũ nĩguo mambagia gũcia kũrutithia wĩra. Hurubaro parking ĩyo yothe ciganĩrĩirwo na cikohwo na nyoro. Ndĩrenda rũmĩrĩre statement ya Martin wega, na ũguo wĩrora nĩ wae kũrĩa rũmĩrĩre. Martin oka na mũtokaya arũgamia, no arerorera anake arĩa mena hurubaro, ndangĩenda o marũgamie mĩtokaya take, ndaramerĩra mũtokaya, aramerĩra atĩrĩrĩ, we hurubaro ĩyo-rĩ ona mĩaka ĩno 5 ngũka-rĩ we ũrũgamagie hurubaro na niĩ ngarũgamia. Ndĩiguaga o mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ progress, nĩ kũrĩ harĩa mũndũ ambagĩrĩra, hau nĩho ngũka, nĩ harĩa mũndũ ambagĩrĩra. Na rĩu nĩ anake arĩa aingĩ tũraranĩirio no harĩa Thĩka-ĩ, ona former MCA twĩtaga Ken Tams wa Thĩka-ĩ atwaraga bodaboda, arĩ cyclist wa gũkua andũ na bodaboda, akiuma hau akĩgũra nduthi, akiuma nduthi akĩrũgama MCA, na andũ aingĩ a nduthi cia hau iria rĩu njũĩ maumire nduthi mũithikiri-inĩ, na thaa ici mena nduthi. Next mũndũ agũthiĩ gwĩka atĩa? Wanogio nĩ nduthi na woganĩrĩria mang'otore, ũkwenda kũgũra kĩndũ ona niĩ ndũĩ kana mwaka mũthiru ndĩrathiĩ na nduthi, ndũĩ kana ndĩrathiĩ na nduthi nĩguo ndĩragũrire ngari. Koguo no nginya mũndũ ambĩrĩre na ũkorwo wĩna base harĩa waumire. Nĩ ũhoro ũcio ndĩraregana naguo, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩtagwo kĩoneki-rĩ, onia mũndũ ũyũ ngari ũmũthĩ no ũkorwo wĩ hurubaro-inĩ, no ĩrĩa nĩyo target itũ. Tarĩu mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ-rĩ nĩ ateithirie bũrũri ũyũ mũno, tondũ nĩ atũheire kĩndũ gĩtagwo Vision 2030. Vision 2030 atũcoreire bara cia super highway, tũtieciragia no kũgĩa super highway.
tutieciragia no kugie standard railway gauge. So akioneki giake atuonirie railway gauge ona tutoe netu, agituonia barabara cia super highway ona tutoe netu, agituonia mbeca ta CDF, akiandika vision. So ndienda kugatiriri riu andu ma progress na kiria monetio. So I wish korwo andu akiama gikiri matiratuonia hurubaro, no ni maratwira atiriri mundu uyu wa hurubaro ri turenda kwaka economy nigetha tumukinyie hana, nigetha tumukinyie haria. So matwandikire kioneki kiao tondu ndakwira na ndakwire rukano rwe Biblia-ini ati mundu mburi ciake ciaciaraga mburi cia mwiri umwe, akiwa ni akwenda mburi ciake ciare cia maroro, athire agicuria muti akiwikira maroro akihukahaka rangi haria mburi cia nyuagira mai na ikaria ucona munyuri agithecereria miti iyo. Mburi kiria cionaga ri cikianjia guciara twana twina maroro tondu kiria urona kina bata. So I want to challenge kiama giki, vision ino turahe andu aitu ni ya guthukia ti ya gwaka. I wish no matuhe vision njega. Na riu nikio ndenda nyingire ha tondu ha Martin ni uri umwe thiini wa UDA na slogan yanyu ndeigwa mukiuga ona korwo njega ndeigwa tarenda kumutwara muno ha hurubaro ndeigwa mukiuga kazi ni kazi kana tiko slogan yana wira ni wira o uri uraruta. Hii hena undu tungitwara kabarabara twiru turauma he hurubaro tugathio kana slogan kana iyo simple ya hurubaro niyo riciria na ithugunda ria kiama kana hena gacira mundu arero no ume haria thi kuko njega nikite kindu citara economics ni kuri ona muturire-ini ni kuri rada. You have to start from somewhere to get at the top. Koguo utiri hindi ungiambiriria kuri iguru na ndege ukitware hurubaro no nginya utware hurubaro na muithikiri niguo utware ndege niguo utware ndege. Tau ni kwikondi gutwara ngari no hote gutwara ndege, kwikondi gutwara motorbike no hote gutwara ngari. Koguo no nginya gukorwo he haria mundu ambiririe. Slogan ya UDA kana ya Hustler Nation ni kuonia andu kindu ungiambiriria from base gigutwe mundu kage gutware handu from somewhere urorete na iguru. Koguo no nginya wambiririe haria thi, wambiririe gutwara muithikiri ucio, wambiririe wira wa kaosh, uhetwo macini ya kuthambia ngari, uthambie ngari miaka 2 uige yaku, ume gutwara bodaboda utware motorbike uthie kwihumba, ume kwe hurubaro ukiururagia marigo na kina hurubaro yaku uige gathoko gaku, ume gathoko-ini gaku uige green grocer, ume green grocer uige supermarket, ume supermarket uige kindu kingi kinene. Martin mbere ya jenga uigirite ndege Martin kiuria Martin ndona tamura exclude society andu mo thiini wa society tutue ni aria he mundu ringi utathiite thiini wa process iyo athiite thukuru ethe mathomo na atuike mugi na atuika nginya engineer ukumwira acokio haria thi nigetha ninge mbere nikiwa batara teki ndona tamura exclude andu thiini wa society take guria kiuria riria twa create SACCOs tuonia andu ku university, tuonia andu aria marathi na hurubaro icio ati hwaini wa thukuma 200 no save igana save nicio cia igana riu arisevaga no rimwikagira mathabu nicio muthomo no rimuonagia ati no ukiwa apply rwa 200 ugure kauba urihagio kahora kuma na savings yaku cia ndiro twakuhe nire wina knowledge ya maundu megie nire wina knowledge iko iyo wakiuga mundu ucio ni arorira ati ndera kugatarira maundu meri nigetha njokerie ndona he maundu meri ndi akarania namo totally na korwo kiama kiu kia UDA no wike consultancy no ndu no tigatirire maundu meri ingi correct tondu korwo the real spirit iria ari ku ni uguo Martin aroiga ri korwo macorire hurubaro
na macore either ngari na ndege kana na railway gauge moige atiriri slogan kazi si kazi ni kazi but pamoja tunaweza badilisha maisha tuone progressive don't need na fatamu na kile mundu aroni oni atiriri ha hena wheelbarrow hena ngari hena ndege na no twe hamwe no tuhota gucenjia muturira waku kuma wheelbarrow-ini nginya haha nginya haria hangi ndienda kindu gitagwo status quo because slogan niwe naona kuonia atiriri kazi ni kazi toshereka because no corona tuonia atiriri progress pamoja twanyitana ri no tuhota gucenjia uguo Martin aroiga kuma wheelbarrow uthie to the next level I want the macenjie ogo ni mekota gucenjia matuonie kindu ta kiu because that one I'll buy magituonia progressiveness matikanyonie haundi tondu gutire mundu utari kiroto giake mundu matinia ena kiroto ya kuimprove hau ari akinyukie mbere so ni magiriirwo ni gutuonia kioneki kia udari marenda guturuta wheelbarrow-ini matutware ha uria we wheelbarrow-ini ndakemene no matuonie the vision number 2 slogan ni ori still nitiga gutuonia the status quo witikire uhana witikire no korwo wina kioneki ukorwo wina vision undu uria ngindiraregana naguo Martin na riu iyo ndingimigura we are not a hustler nation please that one atwaitu na ni kwariria mu Kenya no ranjali urajigua atiriri andu acio mareta hustler no igwa Martin atweka rugano ga kanini no na ngatheti o muthi ukithoma ni rona ndege na kiria kingi na nio mareta hustler nation please tia kwitania nao tondu riri no korwo muthenya wa muthi ni urathindika no wina kioneki bururi uyu ni murathime ni Ngai bururi uyu wina utonga muingi muno bururi uyu twina hoti muingi muno reke tutige kwitania na hasara ti kindu kiega na it is not the right mind it is not the meshiria mega makwe identify oguo to identify oguo nikaba tu identify atiriri no tuhota gucenjia na twinakio na he kundu turathi ndio na Martin yake hapa taru jenga ni haha ingigura chopai na ni joine ile kabigura muthenya umwe nindi kuma haha tethi tugaceranire na andu aria mena ndege ongo ni turikona na ngwataniro nawe ingihotithio ni Ngai na roho uria na ngoro iria ndi nayo njoke kwi mundu uria tuturanitie nake ndimwire kiria thaici kiria uraruta undu uria uraruta thaici cenjia guhe kindu kinini wongerere wambiririe kaundu kake wa advance na ndimwire riu ugerie from where you are yani kumu advance tikuga ati nie ndiri hasara ato ni ndagura ngari ndenda guteithia mundu uria we kuguo ni ndiramenya jenga uria arauga akiuga uhoro wa mundu uria wina ndege agituika no hasara ni hasara ni murahurwo muno murero murahurwo na ibirire kino ni hasara to nikura ringana nake na hari umi kuma kwendia gukuba highway ni tikaundu kanini na gutuika munini wa mutongoria wa bũrũri na his key point ni kuonithia mundu atiriri gutire handu tangiuba na gutire handu tangi advance hagucenjie no tuike kindu kana mundu ndona ta kugikorwa la resonate na ndo thaici tondu ringi he ultimate price kana ese gaturu arenda ringi ni kwirenda ku resonate na ndo thaici ha ground-ini no ona kinya hare iguru ngathi yo rauga ya rada ya kuma hare thi kwa bata utagake muna ringi amethu andu mena kuroshi okay withe mundu ate kwikoniru ikarania na munini wa mutongoria wa bũrũri no mumenye wega kwikoniru wa relate nake one on one no mumenye wega no umenye he's a very humble man mundu uria uramuhura kuga ati atige kuga ati ni hasira tondu ena chopa nena ki na gutire mundu uri waturehera evidence ya kuga uria tugaga ati logbook ino ni ajeka ni atige gutuhenia na gathie gika search KRA gutire mundu uri woka nayo akuga niguo ino ni aruto na yandikitwo ritwa riake riu koguo tutige kuona uhoro wa kugia ndege kana guthie na ndege ati niguo kweheria uhasora-ini
andå arä a må rarä nao kå rä a gä thura imukendia marigå atä nä gwatuika ndå endå rä hasara ndå kä rä hasara nä kä no å rarä aga thä na makä rä a harä nä må cokeria rä gwä ciria å horo å yå nä kä kä ratåma rä two rä rä hasara rionekane ta resonate niä ndiä te å thuthuria ta kang'ata rä kä ngwä re atä nä kä anana nä marayå kia hasara kana matiragua nä maramä yå kia no nä kä kä ronekana rå huho rå rå roneka ta rå rathegea må no makä ria na ona nginya gũkũ gwitũ Central na nĩkuo tũronekana arĩa marũrehete rĩngĩ menja ona korwo rĩngĩ ta andũ ta Martin makĩrio thĩinĩ na me Central. Ngũranya mbĩnjuria atĩrĩrĩ toguo Martin Iga mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri is a very good person ta mũndũ very humble very social ta mũndũ that is true ũcio nĩguo ũma no ideology na nĩyo that is the wrong ideology arenderia andu wenda ina thina no andu amena onake ri ideology ira marenderia andu ri ni oju tondu ungetia kwira andu horo wa Hasala versus Dynasty umenya watora bũrũri na gatagati kwinao marimite tarugo Martin guturaga anakesho maroka thaa 10 thaa 9 meharia ni ararima mundu cio akambatira agathii ukora ni agura ka float ni aka kaundu karia kangi agacoka agetwo the way dynasty tugithoma maundu ma political science no watu kwa atiriri propagandas ni spreadaga na ihenya muno ta mwaki wa nyeki-ini koguo ni nando nikio marisonetaga na tumaundu tatu kaundu kangiristaru kaundu ka ukabira na mabũrũri maria managwa na manengera haro-ini ni tumaundu tatu taru Rwanda ri it was just a rumor ya spread ni political leaders spread ta mwaki wa nyeki ya githaka ugiakana very fast na nikio raigwa kaundu gaka ri no kaingire na ihenya muno ngoro-ini cia andu tondu mundu araigwa andu maigua atiriri the hasara na kwina andu mena ito na no twende matunengere because that ideology ni ya Rwanda na no kuririkana mishukia ta na intervene ni kwali na andu mari na mejija ta macio thini wa rurire rwitu I thank God acio ni meherire tondu acio moigaga atiriri ni uri ndutagira tondu indo ici ni ciakwa ni uri ngayagira tondu ni ndiri na wewe nacio kaundu kamwe kaguragwo na ihenya muno na gukendia ni raithi muno no it is very dangerous na no kanina bũrũri tondu reke ngwire umuthi Martin ni eko identify no igene hasa na kile kingi no reke ngwire hena andu mararora ngari yake makamwitaga Dynasty maramurora gwa kihituka makamenya ino ni Dynasty na kiria na kionde gutugaira so it is very dangerous no twikore ni twegaruruka na kuhoria mwaki ucio tondu anake itu ni tumakirie na twamacharge haria Martin aringira kuri anake mari murore uguo na ni anake matari na indo mathomete mena degree matire mawira na Martin arimite na moko make ukaraga utuku ena kanyamu gake mari mwita Dynasty ndarĩrũgama mutiakania mwaki mutarihota kunyita gurugo niguo kucina au ni ngomba ukararania na Mr. Jenga yabe ndimwire we are very much aware hena andu maraset propaganda ya kuhunjia ati no gukorwo na gwatukana thini wa Hasara na Dynasty ugikiuga no gwatukana na Dynasty ucio no arenda kwa Shamba Boy no arenda ndereba no arenda mundu wa kumuhingurira murango gwiko era mangotore ugikiuga uguo niki na gutire mundu ugite uhoro wa ati he mundu ngienda kindu kia mundu wethetera moko make Hasara ni kwiyethera mehendagira otore ndagutariria ndakwira ungithia haria githura ikiroko wonaga anake acio mukira kiroko tene na atumia na iritu magokira kwiyethera kindu giao gia kuria na niyo tura marenda Hasara mundu urerutira wira wake namo no ti mundu wa guthie kuoya kindu kiene ati ndona sati ino yaku ni njega ngoya tondu ndingihota ku afford gutire kindu ta kiu heki urirorio ni njega na ni no nyende kuigua rikiru wake kuma kuri we na ndaigua na point yo ni twarite nayo Saturday nake ndona tutungithie hari gacira turagera gacike muno makiria kahana guthi wa cindano ati gaka turauga na turakena muno tukiuga Dynasty versus Hasara akorwo Dynasty akorwo ti ucio tureciria acio turona haria iguru we Martin ukorwo wina mundu ukuonaga o rucini wina gakari riria gakinya andu agakuona wina ndu akwite we Dynasty atonie ndi Hasara onyende kuingira hau he Dynasty we Martin
andu nderirie atiriri na nini Dynasty kuga ati ni mundu uria wendete indo ciake to ni kuri andu me mbeca nyingi muno guku Kenya na andu moyo no ndona ta rugo rutarula tamba na njira muraro nyi muranda bio no rugatamba na andu moyo no Dynasty they are political tycoons aria maikagia thirikari miko makamigaruro makera jenga we nwe turenda na gutire mundu ugitu kwenda ikarira gitikiria bilioni iria cio turenda cia campaign nitwakuhe no ikarira gitikiriko iyo niyo Dynasty hali ni na drone uguo niguo andu auda mareka tondu andu aya mena president no ni maragaruka president makera mundu ungi na mundu uyu utamia president tithiru mundu no vice president no andu aya moganite gakundi riu marathi register kiama maramwira wendu turenda wikarire giti na giti kiu giti vacant tondu president yeho uguo ahatariria ri don't you see the same mentality the same ideology uguo raigua tondu kuthikiriria andu aya noguo mararia ideology ciao ri tuone hari iratutwara tondu andu aya nio maroiga nio marera maroga mari the deputy president makamura wendu turenda ikarire giti wendu turenda wikiona rugri ne ndio no urauga ne ndio no urauga andu acio oiga ri ureta Dynasty ri to rakiwa political dynasty to maragi wajikunuwe urauga na akauga na kayukana arenda uyu kanu arenda na ndaracoka na agite guthi yes no wajikunu ni maundu makwiragwo ni andu moka haha na matege magwa guku na makari manene matire ndo horo cio manogi no nyimati no marenda kuonereria riu ono moge mati ni mucemania ni muthia na tukari kama wana ndege ya ni makuru kitu tigena icio kuratika ati na president ni arimia rino handu ha oyo withutha yakwa munini etere ndimunegerie kamuti atuthite na kuria we ni tandu nyire kamuti agicoka na kura tumite ndona ta kwina idea yo ati deputy president ndagite we ni leader wa UDA no njire ciothe ni roni ndi tari mutongoria wa kiama giki ndona ta arahanyuka mbere muno makiria na agacokera ho mahitia maria mane kunere mana ikarira giti giki na muthia makaga gukorwo magikinyanira rikana president Moi riria ari vice president nigetha ukiwe wathani kwera gwari mundu hapo muno makiria na oguo murauga ringi karata cia uyu deputy president no kuringi ahanaga no ni akinyire andu mauga githukitwo ni agithukirwo muno na thirikari kwika rundu kikiro na thirikari ya kwika rundu rore tutogukinya handu hau ati turagaya mundu uri muoyo na mundu ikarire giti uguo jengarauga handu hatoterere ariki tamu yake nigetha agayojigwa mwiku akiuga ona ukienda kunywa ukienda gucama ukikana Kenya kia muthuri wendaga komajo gokoyo gacama hanini wacokio hari kuigite mutihanyoka muno that is gwiciria atiriri mutongoria wa bururi na munini wake relationship ya marieni ndungihota kume understand on a deputy president we mwenye ni ugaga our relationship with the president is sealed. Do you think so? Yes. We mwenye ni ugaga ukigweto ni wikore tu thini wa siasa ukitona ukitoni yate akiaria riria ari na nyumba cia muhoro ni araugire hari andu matindaga ngari iguru makiuga thirikari ireka ABCD no marahara ta marahura thirikari mieri iyo ukimethathaura ukona aria maikara marage megari iguru ni urakimona. Do you think president ni attack deputy na njira ile tugaga na njira ya haraihu na kona ni matiremu matire mako matari hamwe munini na mutongoria wa bururi maturite me hamwe bururi magithia micemania utoe macemanagia magabanga maundu ma thirikari utoe to nginye ko kamera-ini no nginye no korwo ni macemanagia na magabanga maundu ma bururi ihenya riri na rio wari ate kurahanyuka muno ni kata murahanyuka na gutina mundu murahanyuka ni neka tu ni gukuhingurira ka muthenya wa mundu gutire henya twena ri andu no gwibanga marebanga ihenya ria kinya ria gutengerwo nirigatengerwo gwenda kwariria mati njuge atiriri korwo ni athikiririe president hindi ya launch ya BBI ni atarĩirie wega mũno na akiuga atiriri ara expect marute wĩra ũyũ hamwe nigetha acoke a hand over the baton
no nake munyinyi wake bio alorete the opposite direction na tamu ya mbere yari njega muno very good ndashikiriga atiriri andu aria meguko na nio megutuma mundu mwega ta vice ta deputy president akaga gutongoria bururi uyu which is a good person no nio megutuma tondu mararora nda ciao mararora marethera position ciao matireciria horo wa Wanjiku ari mwenyewe kuko makagia na maheni ma kuhenia deputy president maundu macio areka no koni araikarire uguo aikarite miaka iyo bururi uge na environment tondu hara yathira na andu aya maturabara meherani ni kwagire na environment igirutu wira uria thiururukaga na thitima na barabara na maundu maria mangire aruta wira ucio at the end of the term President Uhuru ndari na otherwise ona korwo President Uhuru ni arakinyira handu amugaruruke Wanjiku ni arona na ni akiona no thaiciri kiria areka ri max acio othe ari nacio ri arathi athukiti na aria maramuhenia ri marathi makimwiraga niwe niki na andu acio nio enyewe that is selfishness mundu wenyewe ni orethera position yake mundu ta Martin aria koiga ni andu atheka maria no Martin na kiria we arai ti andu atheka no korwo no arekererie deputy president abetie kuhura siasa anyitane na president marutire Wanjiku watheka wira barabara icio nguiguaga walisho uma mbere yake aria ri cia theka ithondekwo kuria kwina challenge guthondekwo tondu kiu nikio kioneki kia president twarikiririe tamu yake ri na ni next year kundu kunene ri riu ahote kuhand over the baton ona ngerega we mwenyewe ta mundu ri Wanjiku ni akona jega une wa heka ndaigwo kirio ni Martin na ni kaundu kegi ndaigwa Martin yauga ndaikonda ni ndanyita na ni ndaigwa ndu cio mutu yauga thabari ya rucio ibangagwo muthi ndaigwa teko gwetete uguo president yona kiriria president Mwai Kibaki okaga ino transition ri ona korwo ndebangaga king'ang'a-ini ri nionekanaga ringi mari na mibango mebangaga ringi kiru-ini gia president yakionekana ndrona William Ruto ta areka uria ari ni culture ya bururi wa Kenya tukithie thiini wa transition kana itwika ria wathani ati mundu ni endaga kwibanga ndugakorerwo rikana andu ta vice president former Kalonzo Musyoka ni magire kwibanga ende kwibangagwo makorereirwo uguo na makewahituko na ari eragwo niwe urorete kuya kamuthigi gotongoria hiha tiho Ruto aretigera mundu akona ni kwenda ndibanga nigetha ndakinya hari ihenya-ini ri karingwo ri korwo nie ndirio sawa no ndiri ihenya-ini no ndirathi miario yaku ri no amihingicania ngwendaga tondu ni thikagiriria mundu muno akiaria woiga atiriri deputy president areka uria ari culture tondu uguo niguo gukoretwo kuri na nikio gutari deputy president ga Moi uri woya na Moi ri muthe wake kombine tiete ni githurano giukire ni muthe wa hurukire gurakuga atiriri tondu yo culture ri ndiagiriire na niyo igutuma deputy president ate opportunity koroni athaka tondu tuga atiriri you can't do the same thing and expect a different result kuko kowe athaka muthako wake differently it would have been better na tondu ngirora andu acio makoretwo mehori mundu akinyaga akaigua tagia na karugari ni agia na tomasos akaigua ru ni agia na ni apiona akeshira arorete ho athi kuguthukari agate tondu wenda muno no gute wekaga what I'm saying korowe ni athaka undu different no go nigo tureshiriti because ni aronekanite the first term is a very different deputy president na ihinda riu riothe na andu othe kinya niwe mararorete everybody because as a person niwe ni mwega no korwo ima andu aigana ona maranjiriria kumuhe advice na akiaraigwa ta mataro macio araheo tari mega na macio nimo mekumute na agakorwo akirament 2022 after August akwa akirament akimenyaga ndahenirio ni Martin na uria ungi ngite opportunity yakwa tondu ndingika uria gwekagwo na expect different results no korwo tondu we thirikari-ini agia capitalize no uria mareka as a government tondu he is number 2 no uria mareka na number 1 it's very important very important kuko le magiaruta marute marikie maria matekurikie kwira andu atiriri twambiriirie thabari itu haha na tukinyitie haha na tondu tweka maundu maya ri riu ngwenda tutwarithie na riu ni moithie na kiu nikio kiari kioneki up to today I wish na imagine nikio kioneki kia president gitu
no turute wira haria tugakinyia ri twira nduru mahinda ni mathira to no ukorwo nawe ni gukiaga ukebangira program ringi no uremwo ni gwika maria mothe urekite no waika maundu maingi ri ni ukera andu atiri riu twaruta wira na tondu twakinyia haha ri reke nake deputy president oerere nigetha hingie kira twerine Wanjiku. I wish korwo aria maramu advice ta Martin na aria angi no mamerio Martin muri undu muretera indo ndogira ngathiti ya muthenya wa umuthi Ruto arero atwikite mundu wa complain ne thirikari-ini arakoretwo akirota Raila Odinga akiuga aya ndio mokire kunjuga mibango itu ya uthii wa nambere thiini wa thirikari na njira ya ati mokire magituma to deviate agenda citu withi agenda cia BBI and atuthi agenda cia development hii ukiwa lego bakoba kuga development ugo Mr. Jenga arauga tondu o thirikari iri yukaga tondu iguaga gukirwo project cia milion ni gibaki na mundu uria woka go implement ni ugu kana gucirekereria ni ugu koguo gutire hindi programming ya thirikari kana project iria yo ciothe thirikari irenda gwika ati ningi Ruto angiuka ambie ku divert gwi project ini ciake kuringana uria kwenda koguo agathie na mbere no iria ciake tia ciari thirikari ni iweke tutikona na mbere tutikona imwe cikitikane tula magavana mekaga no kurindo nawe utari njira tondu ungiko ni project ya guteithia Wanjiku ugitigana nayo uthie kwi project iri ingi niki no nginya ko yari proposal ya Wanjiku. Then another issue ya that is tutwari horo wa nyamu ni rogo horo wa BBI no ni nyamu irarehirwo ni handshake itari ramenyeka BBI fata wa gukwe Wanjiku niki na Wanjiku gutire thini naguo baici murero na gatiba iria ĩ inyu murero mutirenda kumenya tondu na mutirenda guthoma niguo murero niki mutaramenya wega wayo ni Wanjiku waraga ti ithui kana ni Wanjiku waraga wega wayo tondu na katiba iria ĩho tutire twa revise tukona he handu critical tungicenjia na kwiko gwe kundu critical tungicenjia Wanjiku ni akauga na takoni akia Mr. Martin na undigiroka kumurehera ningi BBI riu Martin ni ngopwa na Jenga ni ndero ndeka ni cia thika ngopwa Wanjiku watheka ndaraguthikiriria tondu angiguthikiriria ri na wi mutongoria wa Kiambu County ri just imagine ukiuga uguo umenye vote iria tutwaraga population ya Kiambu County na tukigairwo mbeca as a county tugayagirwo mbeca na county iria cina andu ona ti quota itu nacio makaheo mbeca nyingi na BBI iroka kuiga atiriri Kiambu County ri ni tukuongererwo other posts nigetha riri gukigayo mbeca cia CDF ri tukarorwo gukigayo mbeca cia county tukarorwo tondu riri mbeca itigayagirwo ithaka na mutitu na nyamu cia githaka mbeca igayagirwo Wanjiku tondu ni uragaya niwe uraruta igoti na taru ukirora thikari population iria ĩ thikari it's very high thika no ikorwo ni ta constituency ingi ithatu aikon ndarona bata wa kugia na leadership nigetha mbeca CDF ciuke macukuru maria mekuo makwo tondu population ni nene barabara ciakwo sewage cithondekwo me Martin ndarona bata ta ucio it's a challenge maundu macio ni moment challenge cio kirikia tugucokire kaundu kau gutire mundu urahura BBI ni kuga turauga he maundu magire gucenjio nyamu-ini riku na to nginya tutinde tukianira tugithia referendum nyamu ino ni huthu ni prime minister turenda ni deputy turenda ni mbeca turenda na constitution ciongererwo kundu na kundu no he maundu mangi tutaranyitanira na magirire kurorwo maikarirwo thi na mariri handu hatuthi referendum twambie kuga ati BBI yes or no ni mathie mariririo na ma approve ni National Assembly taraka merere waririe andu acia athikata gwenda kumageithio o ringi andu a Thika Township na Thika na Kiambu County nimendithirie weekend njega na mwaka uiguritwo ni irathimo cia Jehova enema
na ujithi kumera ate mathina mbere haria mundu atindaga agerie ku advance rucio advance atwi handu hangi kaundu karia wikaga no gacenjie na gacenjie rucio wa Mr. Jenga leo dakika ni ciani ndukani tafadhali wera kugeithia wajiko wa Kiambu County na muno kuria gwitu rari na please umenye nduri hasala wi mundu murathime wi na hinya no wirutire wira na hau uri tiho mwisho no uthereme no kinya ringi Ndio mutumia kwa ni champion wa court na ma directors of Family Matters anatokoragwo nao Daktari SK mamisi Daktari SK yakuria Mero menya wa muthe nikuo ari kuria Bishop Morage Isaac na noto athi nambe tukiaragia kwina challenges ya family na ndiamenya togia na mweke wiki roka tukariria family tondu kwina njuraga no nene ni ndwagicono kuturonire ira ngoine tukwera mahinda macio mundu akohereria mutumia wake gitanda akamucina. It is very unfortunate. Ni manage he mundu he mutumia urahoyagira mwana wake kuria mwena wa Kirinyaga arakuona je cina kiriga itaramenya kandi atia ciana citu tona acio hete na maundu macio no twenda kwaria tondu atukiaragia maundu ma politics family mbere na ndiyake ni BBI tondu ni kirire maundu ma family. In fact issue ya family iroretwo muno ni BBI tondu family ni ya bata muno kuko juge tuticenjetie namba citu ngenda gutwariria Family Matters nditwaragiria andu ambici tukatara makanitha na ndo aikundi tiganite na baito ni 0722 66 54 55 0722 66 54 55 kana no hole 0722 67 30 79 nyoko ni Daktari SK na nimo kwalira nake nyoko gutaithia nikalo Mr. Martin kucia niko wethea kanya kake nigetha tukiaranganire ondikatikirie maundu macio megiete ujithi na ona ndo gwakiro ni Jenga kimenyerere ni matigaye kuhukira makwire dynasty ninde hasa mete hari tatiri wa kiro Negado okuri wa KTV tumana Martin Njogu kuma kule mwena wa Thika spy okoro ali MC wa township Thika township ward na arakiuga we ali hasura na gwikara ali hasura na ni arauga ati thina wa hasura ni awe na no yogikorwo gitwarithia agenda cia hasura mucio ngiuma Samuel Jenga watakorwo ali political analyst kana muthathauri wa mareme gitini mundu wigi maundu megi utaranira no wakigwa namba ciake na arauga maundu megi family no maundu mafata arauga na tungifanga maundu mothe megi gitini wa muthia na wa mwisho wathie wetho na wako ni gwethoretha uricoka haria kihinga-ini giaku na ni mucii na niguo yukorwo kira matu ari wa mbere kauga maundu megi micii na yukorwo makihinyo riako ni kama wanya guthie ugena muthenya mwega thutha uyu tafarira ya kwa weekend edition ni racokereria na MC Kare. Thank you.